Riboti ya uthuthuria wa kambuni ya Infotrack uria ni wa gatagati ka mweri wa 10 Dithemba mwaka wa 2024 kaunti-ini ciothe 47 irauga na gutuika ngumo ya thirikari cia matura ni ithiete thi, Akenya ingi ni maretikaniria ati ni irehete uguni matura-ini. Currently 65% say devolution is making a difference, and their counties are better than they were before. Uthuthuria uyu urorete mawira mothe ma kaunti kuria thirikari ya Murang'a ari werutite wira wega makiria na gicunji kia 52 hari igana, Homa Bay iri ya keri na gicunji kia 51 hari igana, nacio Trans Nzoia na Kirinyaga ikoya ithenya ria gatatu na gicunji kia 48 hari igana. Ndikwenda kuga ati Murang'a tu special, tutiri special na njuge no ni tugeragia kunyitanira na andu othe, whether ni members of the county assembly, whether ni executive, tondu kwiragwo kira kimwe gitingiuraga nda. Ruhonge-ini rwa urimi kaunti ya Murang'a ni yukiririe kuma namba 8 mwaka-ini wa 2023 na kuoya ithenya ria mbere mari hamwe na Trans Nzoia na gicunji kia 51 hari igana, na Elgeyo Marakwet na Homa Bay makoya ithenya ria gatatu na gicunji kia 50 hari igana. Ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri, Homa Bay niyo iri mbere nayo Murang'a ikoya ithenya ria keri, guku Kirinyaga na Nyeri ikinyitanira ithenya ria gatatu. Maundu-ini ma githomo kaunti ya Murang'a ni wetongoretie irumirirwo ni Homa Bay nayo Trans Nzoia ikoya ithenya ria gatatu. Community projects MCAs niyo makome yare gathuru mundu magoka makugani na thaire kushigwe ku renovation no idea ria tugeretie guka ni maundu matatu. 1, program cirauti andu aingi ti andu anini. 2, kuiganania gutigakwa kwirie muracoka na thutha kimaendeleo. 3, kugeria gutarget maundu marauti mona inchi wa kawaida oko ni tangiri gacoro cio kuya na certified maize. Kuringana na riboti ino, kaunti iria ciohete raini murutĩre-inĩ wa wĩra ni Embu, Busia na Turkana na gicunji kia 42 hari igana. Oguo kaunti ciikite wega murutĩre-inĩ wa wĩra noguo ngumo ya magavana aria maracitongoria hana. Gavana wa Murang'a ari we wina ngumo nene na gicunji kia 68 hari igana, nake George Natembeya wa Trans Nzoia niwe wa keri na gicunji kia 64 hari igana, nake gavana wa Homa Bay Gladys Wanga akoya ithenya ria gatatu na gicunji kia 61 hari igana. The other thing important ni guthikiriria andu aria ogi gukira gavana, mundu ta CC, mundu ta director, mundu ta chief officer. Riboti ya Infotrack ĩkĩrĩire mũno kaunti iria ciĩkĩte wega na itanya rĩa kwerekeria kaunti iria irĩ na thutha gũkũ nĩguo gũthoma ũrĩa kũrĩa ngũrani na kwao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.